magũtuĩkania barabara cia Kedong, Jothamo, Soisambu, Elementaita, Sleeping Warrior na Hell's Gate, mũhotani Kalle Rovanpera ndanang'etherwo nĩ gatithio mwena ũyũ wa Naivasha o tiga hĩndĩ ya mahenya ma kwĩyarĩra mwena wa Nairobi kũrĩa atigirie hanyeni na marigũ kũgurara na akĩhuhũkĩrwo nĩ kũgũrũ, ũndũ ũrĩa ũtanahinga ũhotani wake mahenya-inĩ ma mwaka ũyũ kũrĩa egũtwarithagia ngari mũthemba wa Toyota Yaris. Challenge of the day. I think you just need to push really hard on the sections where you know it's clear and clean road, and then you have these rocky sections where you can choose to push hard and gain time or be cautious and try to overtake. Elfin Evans aigĩrĩirwo thũmbĩ ya kũrĩkia arĩ wa kerĩ, nake Takamoto Kasuta kuma bũrũri wa Japan akarĩkia arĩ wa gatatũ akĩgũithia ikinya rĩmwe kuma mahenya-inĩ ma mwaka mũthiru rĩrĩa arĩkirie arĩ wa kerĩ. Both group I had a puncture in Sleeping Warrior, so some kind of maybe I had not enough luck, but still I was enjoy a bit. Of course, muddy section was just reminding me some YouTube video that all the safari condition, but it was kind of nice memory. Of course, this I never forget in the future also. Njorua ya mahenya maya Sebastian Ogier arĩkĩtie arĩ wa kana mwaka ũyũ kũrĩa thabarĩ yake ĩragũmĩirwo nĩ mathĩna ma mĩtambo ya ngari ũndũ ũmwe na gũtũrĩka gwa taĩri. Sleeping Warrior was okay. I have seen a lot of zebra, so it was like a nice scenery, but not so good for the time because I had to make a big breaks in a straight line to let them pass basically. Mahenya-inĩ ma mwaka ũyũ Hyundai Noville nĩwe ũrĩirwo nĩ pointi nyingĩ kuma mwaka mũthiru kumana na mathĩna ma ngari yake. Ngari ithathatũ gatagatĩ ka ngari 12 iria iranyitaga itemi mahenya-inĩ maya no cio ihotire kũrĩkia thabarĩ ciothe mwena wa Soisambu na Hell's Gate, icio ingĩ ikĩgũmĩrwo nĩ mathĩna na ingĩ igathũka mbere ya gũtuĩkania barabara ĩna mahiga maingĩ, imwe ndoro na ingĩ mĩgonyo. President Uhuru Kenyatta agitongoria bũrũri gũtuga ahotani a ngerenwa cia mathako maya marĩa matirihĩtwo mwena wa Hell's Gate na Naivasha kũrĩa eroreri megwĩkinyĩtie gũcama mwago wa mahenya maya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Aningige wa Nyamũ.